Kamĩtĩ ya maseneta 11 ĩrĩa irathuthuria ngero ya Shakahola kũrĩa gũkinyiria riu andũ 145 makuĩte yambĩrĩirie cikaro ciao ũmũthĩ kũrigicũra nda ya Shakahola hamwe na kwendekithia mogarũrũku mawatho-inĩ ma kũramata ndini gũkũ bũrũri-inĩ. Ambere gwĩkinyia cikaro-inĩ icio iria iratongorio nĩ seneta wa Tana River Danstan Mungatana nĩ mũnene wa watho Justin Muturi na mwandĩkithia wa ikundi na ngwatanĩro itiganĩte. Muturi ahũngĩtwo ciĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga kwandĩkithia makanitha na watho ũrĩa ũrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Maseneta merĩtwo kanitha wa Mackenzie wandĩkithirio mwaka-inĩ wa 2010, rĩrĩ kanitha wa Odero wandĩkithirio mwaka-inĩ wa 2012. Mwandĩkithia wa ngwatanĩro na ikundi itiganĩte augĩte ahunjia aya erĩ moritio kũheana itũmi nditũ iria ingĩgirĩrĩria kanitha ciao kwaga kũhingwo thĩinĩ wa thikũ 30 nĩ ũndũ wa kwagarara watho. On the New Life Prayer Center and Church, that is the one for Ezekiel Odero. It was registered on 11 September 2012. However, since then, they haven't complied with the requirements of the Societies Act. No returns have been filed, and therefore we've also issued them with a notice to show cause why this society should not be deregistered. Muturi erĩte maseneta kũrĩ na bata wa kũgathĩka mawatho na mĩtaratara mĩrũmu ya kũramata ndini bũrũri-inĩ, kuona watho ũrĩa ũrĩ kuo watungirwo mwaka-inĩ wa 1968 na kũrĩ na mathenya maingĩ. Muturi augĩte mũhunjia ũrĩa wonekana mahĩtia ahũragwo faini ya ciringi 10,000 tu na agacoka kũrekererio. I mean, we want to know who is operating where. Otherwise, you'll have all manner of people operating there in the villages. You go and find people who are walking naked and say this is their belief. And then you say that you don't want to regulate those ones? Surely. There must be a way to bring people together. We don't want to control faith. Remember, that's also the other difficulty that the state has. You cannot, it's not very easy to control how people behave. After all, it is your right under the Constitution. We will look at the proposed bill, associations bill that the Attorney General has said they are working on, and as a Senate, we are determined to listen to every sector of our people. Maya magĩthiaga na mbere Paul Nthenge Mackenzie mutumia wake Roda Maweu na ekwĩrwo angĩ 16 megũthiĩ na mbere gũikara rũmande gwa thikũ ingĩ 23 ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Ekwĩrwo aya makinyirwo igoti-inĩ rĩa Malindi. Police are hereby allowed to hold the respondents in detention for a period not exceeding 30 days from the 3rd of May 2023. Judge Yusuf Shikanda athanĩte ihoto cia Mackenzie na ekwĩrwo acio angĩ itĩo marĩ rũmande metĩkĩrio kwaranĩria na mawakiri yao hamwe na famĩlĩ ciao rĩrĩa mekwenda na maheo motungata ma ũrigiti rĩrĩa gwabatarania. Thikũ 23 ciathira igoti rĩathĩte thirikari gũkinya igoti-inĩ riboti ya ũthuthuria harĩa ũgakorwo ũkinyĩte na ũthuthuria ũrĩa ũgakorwo ũtigarĩte gũtabanio angĩkorwo thirikari nĩ ĩkenda mahingĩrwo gwa thikũ makĩria. Kũngĩ nakuo mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩ thiĩte na mbere, mĩĩrĩ 11 ĩgĩthikũrio ũmũthĩ na ũngĩ ũmwe ũkĩoneka gĩthaka-inĩ. Arũme erĩ nĩo mahonoketio. Ile timu ambayo inafukua mili imeweza kufukua mili 11 siku ya leo, na pia tumeweza kupata mwili moja kutoka kichakani. Kwa hivyo kwa leo tuko na mili 12. Namba ya andũ arĩa mandĩkithĩtio nĩ famĩlĩ ciao yambatĩire nginya 579, rĩrĩ famĩlĩ 93 ineanĩte ithimi cia DNA nĩguo gũkũrana endwa ao kana nĩ amwe a arĩa mathikũrĩtio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.